Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Thengio mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, nĩ twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ harĩa ngũkwĩrĩirie atĩ nĩ ngũkorwo ndĩ na mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie kũingĩra na twĩ nake haha, na nĩ njũĩ ndagĩte o karũgano, ndagĩte o kaũndũ angĩkwĩra, nĩ tondũ o mũndũ nĩ akoragwo na karũgano gake, na nĩ kũrĩ mĩambata na mĩikũrũko, no nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ acokaga agatoranĩrio nĩ Ngai na agakinya harĩa kana akaigua nĩ ahingĩrio merirĩria ma ngoro yake. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, tabarĩra nĩ ya gũkenga na mũgeni wakwa nake etagwo Zippy. Reke tũmũmenye makĩria na thutha ũcio tũkĩigue nyĩmbo iria atũinĩire, na nĩ njũĩ ũmũthĩ maguta ma Ngai me gũkũ nĩ tondũ wa kĩ, ta reke ũmuone mũndũ gwĩtwo Zippy. Kwĩ atia? Thengi nĩ tondũ wa gũka na nĩ ndakena na ngagĩkena nĩ tondũ wa ũguo rĩ akĩria gũkorwo wĩ mũkũrinũ, ũndũ ũcio nĩ wangenia mũno. Koguo wĩ karibu sana gũkũ gwa Gikuyu TV, na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩrathimo, na itanakũria ciũria iria ciothe bangĩte gũkũria rĩ, ndambe ũrore kamera yaku ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV. Ndakũgeithia mwĩroreri na mwendi tabarĩra ĩno ya gũkenga o harĩa ũrĩ, amũkĩra ngeithi ciakwa, marĩtwa makwa nĩ Zipporah Waithĩra, rĩtwa rĩa wĩini nĩ Zippy King, na nyumĩte itũra-inĩ rĩa Matara, gũciarĩrwo ngaciarĩrwo Bungoma County, handũ hetagwo Kĩmilili, no kũrererwo nĩ kũu Matara. Wow, he karũgano nĩ kambĩrĩria hau, ũciarirwo Bungoma Kĩmilili. Okay, Bungoma nĩ thiĩte, no ndirikanaga ndathiĩte handũ hetagwo atĩa. Ndirikanaga tondũ ndonire nĩ karũgendo we. Nĩ karũgendo kanene. Gwĩ kanitha ndathiĩte kũu Kesha. Ndingĩkĩririkana nĩ hahetagwo atĩa tondũ ndathiaga ngĩragĩrwo na thimũ. Ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma ũciarirwo Bungoma wacoka wathiĩ kũndũ gwĩtagwo Matara? No twĩre Matara ĩkũ? Okay. Matara Gatundu District, Gatundu North District, Kiambu County. Kũu nĩkuo Matara ĩrĩ. Kũu nĩkuo ndereirwo, ngakinya handũ ngauma gĩcagi kĩu, ngoka Nairobi ĩno. Ũtanoka Nairobi rĩ, na Matara ndonire nĩkuo gũtigarĩrĩire tũmatatũ tũrĩa twakũrorana. To face me twarĩ tũingĩ mũno. Ndaririkana ndathiĩte mĩena ĩyo na ngĩrigwo kaĩ tũmatatũ tũtũire na ndatuonaga ndĩ mwana. Twarĩ tũingĩ mũno hingo ĩyo, ona rĩu no tũtũire. Ona rĩu tũrĩ okuo. Nĩ tũingĩ mũno. Ndaririkana Matara Sacco, nĩ ndatũririkana. Rĩu rĩ, Bungoma, waciarirwo Bungoma, waimire kuo ũrĩ o mũnini? After crashes ya 2007 nĩguo twaumire kũu, gwitũ gĩcagi-inĩ Matara. So Bungoma na Kimilili, my mom and dad mathiĩte kũu wĩra. Okay, rĩu no tũcoke rĩu Matara, nĩ wambĩrĩria gũkũrĩra kũu na nĩ wambĩrĩria gũthomera kũu. Hihi nĩ tondũ kĩheo kĩa wĩini nĩkĩo rĩngĩ gĩkũhingũrĩire mĩrango ya gũka gũkũ gwa Gikuyu TV rĩ, no twende kũigua atĩrĩrĩ, ũnini-inĩ waku rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ makũgucagĩrĩria wĩini-inĩ, kana nĩ ũndũ ũrĩkũ wekaga kana wekĩkaga mũtũrĩre-inĩ waku gũkagĩa na mũndũ ũramenya mũirĩtu ũyũ ũgwĩtwo Zipporah nĩ agatuĩka mũini, kana onawe ũkaigua nĩ to gatuĩka mũini? Okay, niĩ reke ngwĩre Makũmbĩ Pilot, kĩheo kĩu kĩa wĩini kĩarĩ thĩinĩ wakwa kuma ndĩ mũnini. Nĩguo? Tondũ ndĩ mũnini nĩ ndaikaraga ngĩinaga nyĩmbo ciene, nĩ ndendete nyĩmbo mũno. Actually nĩ ndarĩ na ibuku rĩho ndarĩ rĩa kwandĩka nyĩmbo ciene, kandĩka wega Sunday nga make sure nĩ ndarũina kanitha. Nĩguo? Na tuoka cukuru no ndarĩ choir master wa CU. Nĩguo? So kĩheo kĩu is my passion. Yani nĩ kĩheo gĩ thĩinĩ wakwa, nĩ ndendete wĩini na ngoro yakwa yothe mũno. Nĩguo? Na tareke tũigue atĩrĩrĩ, wĩ mũnini nĩ wakũra, nĩ warerwo na nĩ wakinya handũ rĩu warĩkia mathomo, hihi ũkwambĩrĩria gwĩka atĩa? Okay, ndarĩkia gũthoma rĩ, ndambire gũka, ndaikarire gĩcagi mĩeri mĩnini mũno. Ndaikara gĩcagi mĩeri mĩnini nĩguo ndokire Nairobi, ngĩandĩkwo handũ M-Pesa.
ngiandikwo na M-Pesa na kwendia nduka riu twikarite muno ri ngiona ai wira uyu ndwara uria no thu Ngai ari ona mubango wake no nginya athondeka mundu na athondekagira mundu njira akimenyaga haria gakinya niguo tondu riria ndaikarangire ngiona wira ucio ndurandwara wega niguo ndathire in a process ngicemania na Jose kiugo kimwe niguo taingirire studio gwake ngithoma editing actually kou nikuo thomeire editing niguo video iria muonaga cia Sefix Media Studio ngoragwo kou nikuo turutaga wira na Jose kiugo kimwe na ithike haria ri ni njui ni aranjindorera haria ri kuria wabici gwitu ni njui me very tuned muno ni mageithie muno haria mari niguo na hau niho ndambiriirie kuina tondu Ngai ni agigutwara haria aragutwara ni oi yani it's a process tondu wini ni ndendete na ngoro yakwa yothe na ndieciragia ati no hakinye handu ndekore in industry ya music especially video production na noho ndekorire Ngai no amagegania tondu andwarire oho thank you muno na ni ndakena ni kuigua mukoragwo na Jose ni eriga guka guku na ni wa kirathimo muno akirathima andu muno na ngigikenio nginya ni wira wake koguo no ndimwirire ha mitambo-ini ni murutaga wira mwega na Ngai akirathime wira wa moko manyu na turenda kuigua utanakinya kuina ri hindi ria we warehagirwo ndirehoka ringi Jose no uthiaga kiwanja akoya rwimbo agacoka agakurehere uedit ri riria uraina uratukania nyimbo cia aini matiganite ri ni meciria mariku mokaga thiini waku actually ni nyendete aini acio matuheaga wira muno na ni nyendete rwimbo tondu ona ngiedit huanga nafanya kazi ngindutaga wira na ngoro yendeire muno tondu rwimbo ni kirathimo he uria rukurathimaga o mundu he uria rungikurathima tondu riria ndiraruta wira ucio riria ndiratukania mbica icio gucitukania kiundu kingi kiho ni cindathimaga muno na gikoguo kathi njiguite uria message irauga mwini uyu arenda kumanisha atia ngarikira muno makiria rwimbo-ini ukira uria nyuma mbere niguo thank you muno hena rwimbo rwitagwo ni kumenya na ngwenda tuikirie na rwimbo ru niruo ugutuhuteria o hanini tu nigetha tuikirie naruo so karibu otoria Ngai etire kirinde akiruta muru wake wa mumwe nigetha uria ukamwihoka ndakore nakona muoyo wa tene na tene nikumenya nama niĩ menyete nikugurwo niĩ ndagurirwo na thakame ya muonokia Jesu niguo ngaheyo muoyo ũrĩa nderirwo. Gikuyu TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwiroreri nitacokereria na ngagikena muno na ngacokia ngatho ni tondu waku we urarumanirira na ithuĩ o kuria guothe uri na Ngai wa muoyo ngaiga akurathime ni tondu we na ceceni nyingi no gathura no gatuitua ria kwirorera Gikuyu TV mũrori wa Mũgĩkũyũ na makiria tabarĩra ĩno ya gũkengakenga tukoyaga mwĩhoko na kirigiriro tugatigirira no amenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi ona umuthi uyu kwi mundu uraheo mwihoko ni mundu gwitwo Zipikim na no kio ndiramuhe kanya nigetha athie na mbere gutwira nigetha tuigue rugano rwake rwa wini hara rwambiririe tondu ni njui kwi mundu ukwiruta nake na kuma umuthi uyu atue itua no ige ni nguthie na mbere mundu gwitwo Zipi yes nituigua rugano rwaku rwa haria kiambiriria na twakigwa haria riu woka wakinya handu wona ati riu no wambirie kuingira industry-ini ya wini na waingira haria hagiriire ni tondu wa moko-ini mega na riu wambirie gutukania nyimbo koguo undu ucio ri ona utainite ri no wamba kugia na experience ya uria ungika na kuria ungirutira nyimbo njega na ikoro ci quality njega hihi nigetha tunge rwimbo rwaku ni undu uriku wahanikire okay nigetha ndunge rwimbo ruru rwa mbere ni kumenya ndaikarire uguo ngicurania uhoro wa wendo wa Mwathani Jesu ngiona nima wendo uria Jesu atwendete naguo
na akirutira guko mutharabaini ni undu witu niguo ni kuonania ena wendo muingi Ngai ni ari concern na ithuĩ muno na ndangĩenda tũrĩre thĩ niguo ngĩina rwĩmbo rũu nĩ kũmenya na mani menyete atĩ ti hinya wakwa kana kĩ ĩndĩ nĩ kũgũrwo ndagũrirwo na thakame ya mũhonokia Jesu nĩguo ndandĩkire mũthenya ũcio kwarĩ last year mweri wa 7 niguo ndandĩkire rwĩmbo rũu wandĩka last year mweri wa 7 hihi noguo ũgũthiĩ studio kana nĩ rũkamba gũikara nĩ ndambire kũhurũkanga hanini though ndiahurũkangire mũno ndaikarire ta ciumia 2 tu tondũ studio no hau ya Sefix studio tondũ nĩ tũrekondaga nginya nyĩmbo na tũkoya video, we do everything so woka na rwĩmbo rwaku ibuku-inĩ ũkuma rwĩna video so ndikarire mũno ndarĩkia kwandĩka nyĩmbo ciakwa ciothe no studio ndaingĩrire koguo no uge Ngai akũharĩrĩirie ũgĩũka oka yani Ngai agũthondekeire gacĩra nĩ tondũ Ngai athondekeire njĩra biũ Ngai atwĩraga nĩoĩ kũrĩa tũragera na njĩra citũ ciothe nĩ aciũĩ so ndagũire moko-inĩ mega mũno tondũ Ngai rĩngĩ nĩ arorire ngoro yakwa akĩona mũirĩtu ũyũ nĩ endete kũina mũno na nĩ kĩheo gĩ thĩinĩ wake so ngũmũgũithia o moko-inĩ marĩa mega nĩguo last year mweri wa 7 no wathiĩ studio no wangĩra kũu studio o kwanyu no warĩkia audio na no wacoka wekĩrĩrwo video kana nĩ mwe video na nĩ mwarĩkia nĩguo warĩka rĩ nĩ ikinya rĩrĩkũ ũkwamba kuoya ndarĩkia rwĩmbo rĩ ndarĩkia gũcitunga na gũcina kũrecord kuoya video kuedit everything nĩ ndeciririe ũhoro wa rwĩmbo rũu ngĩona atĩrĩrĩ tondũ Ngai nĩ wandehire haha wĩna gĩtũmi na ndokire haha nĩgetha hunjie injiri yaku na kĩheo gĩkĩ ũhete nĩgetha hunjie ndũmĩrĩri yaku ĩkatukwenda gwaku ndakũhoya tu favor nĩ ndoire makinya Jose akini direct nginya kuri we nigetha tucemanie nawe akini direct uria igirehe rwimbo Gikuyu TV niguo ruthakago kaingi na nianyonereirie njira njega na nikio ndoire step ya kuruhurithagia ngi-supply ma studio maingĩ nigetha rũtuĩke rwa gũthakagwo tondũ nĩ message ya Ngai ĩrahunjia. Thengiũ mũno na ũndũ wothe nĩ ũkoragwo rĩngĩ na tũmathĩna ona ũgwĩte moko-inĩ mega rĩ ndũkĩaga o gathĩna ũririkanaga atĩ he gaka nĩko ga challenge karĩa njemanĩtie nako wĩini-inĩ hihi nĩ karĩkũ ngiuga actually gutiri utageragĩra mathĩna-inĩ ona ngwĩte moko-inĩ mega nĩ kwarĩ na challenges nyingĩ kuma kũrĩ andũ rĩngĩ nĩ ũrathiĩ ũgacemania na mũndũ agakũ discourage mũno akũria rĩu waina nĩkĩ waingĩra industry-inĩ ĩno nĩkĩ na ũrĩa mathĩna maingĩ na ũrĩa mĩago mĩingĩ industry ĩno mĩago na maũndũ maingĩ mũno rĩu challenges nĩ ndatũnganaga nacio nyingĩ na ngoro nĩ andũ amwe nĩguo akanjũria rĩu tondũ nĩ waina ũgwĩka atĩa na nyĩmbo ici ciaku ũgũthiĩ kũ ũgũtwara studio ũgũtwara TV-inĩ atĩa no Ngai nĩ wa magegania mũno atĩ nĩ niĩ ndĩ gũkũ ũmũthĩ ngĩhunjia wega wake na ũrĩa njĩkĩire amen na no twende kũigua ona thengia gũkorwo kwĩna challenges ta icio rĩ ona korwo ndũikarĩte wĩini-inĩ mũno rĩ ndũngĩaga kawega wega ũrĩa we ũngĩrahĩra we wĩta zipi ũndũ ũrĩa ũngiuga atĩrĩrĩ thutha wa kũingĩra wĩini-inĩ nĩ nyonete maũndũ 1 2 3 nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩrahĩra no ndahĩre wega wa Ngai tondũ industry ĩno rĩ kuma ndaingĩra wĩini-inĩ nĩ nyonete Ngai na guoko gwake tondũ nĩ anjĩkĩte maũndũ mega na manene marĩa itangĩhota kuga tondũ nĩ maingĩ anjĩkĩire marĩa itonete hau kabere so nĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai anjĩkĩire so tondũ o ũndũ wĩ wega na ũru waguo maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega na kwa ũru mothe no nginya ũtũngane naguo o ta ũrĩa mũtũrĩre wa mũndũ ũkoragwo na challenges kwĩ rĩngĩ ũkwambata rĩngĩ wĩikũrũke rĩngĩ nginya hagakinya handũ ũkorwo nĩ hinya na ũgate mwĩhoko thengio na rwĩmbo wĩtagwo nĩ tũmwĩhoke nĩruo ingĩenda gũtũtarĩria atĩrĩrĩ ũtanatũinĩra tondũ nĩruo tũgũikĩria naruo nĩ tũmwĩhoke na nĩkĩ gĩatũmaga wĩre andũ nĩ tũmwĩhoke
Okay, gitumi kia njire andu tumwihoke ri ni undu riri he higo tuge for example kwirire kindu ningakuhe kindu tuge thimu ino ni yakwa kwire atiriri Makubi Pilot ningakuhe thimu ino na nindakwirira thimu ino ni yaku no unjihoke muno no hakinya handu njigue ai thimu ino akani ndagurite goro muno hatiri bata wa kuhe Makubi Pilot niguo no na gaga ndikumuhe no na mwihoko waku wothe uri hari ndenie ati ningaheo thimu ino ni zipi na ndina mwihoko ati ni akahe niguo no hakinya handu ngwire riu Makubi Pilot thimu ino ndigukuhe tondu ndagurire mbeca nyingi muno no na mwihoko waku wothe ni wathira nikio ndaugire kaba kwihoka Ngai twihoke Ngai we wiki tondu ndatiraga na ndaceragirwo maundu make mothe mekikaga kwa wega no kaga ihinda riria riagirire thank you muno mwiroreri wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tabarira ni ya gukenga nie na ninge to Makubi Pilot na twina mundu gwitwo Zippy Kim na no igore ratutwarithia wega ndenda tuikirie na rwimbo ruru rwake ni tumwihoke na ni akwira atiriri no wihoke mundu acoke agutirie no twehoka Ngai gutire hindi agatutiria reke hutiria rwimbo ru ruthiago matariria magoro cia andu athino no mage gukinyaniro wega indi Ngai uria mubiguru na thi no we wiki ungihota gukinyaniria ni tumwihoke nyingi tumweterere tondu wenda na ta mundu ndaiuaga nyingi ndacerairwo okago inda riria riagiriru. Gikuyu TV murori wa Mugikuyu. Ngatho cia mwanya we urathi na mbere gutwirorera thiini wa tabarira gukenga twigicunjini gia keri na ni ikerekaini ria gatatu nigetha ngoro ngiohora mundu gwitwo Zippy agicoke wira-ini wake no itano muhora no nyende kumuhe kanya gaka atwire kiugo kia mwisho kiria angitwira na kiugo kiria angitutigira guku gwa Gikuyu TV. Zippy, yes, kwina andu aingi muno marakwirorera kwi andu mendete hihi uria wikaga wira waku uria urutaga wa editing kwi andu wana editira nyimbo magakena muno kuri andu mathiete matwikite arata aku kuringana na kuria mukoretwo mugicemania kana mugikuruhana witha wini-ini kana wira-ini na kuhitukira mitambo ino ya Gikuyu TV ningi no wongerera arata no cio ndenda gukuhe kanya ka ndagika imwe ukorwo ukiaria nao riu umaririe. Okay, oringi ni ndacoka oringi ngenda gukunyita we muthikiriria wakwa na mwiroreri wa Gikuyu TV haria hothe uri niguo we muini kana we he undu Ngai akurathimite na kiheo kiu wina kio ndugakikomerie thi indi Ngai ni rucio rwaku uria rugakorwo ruhuana tondu nie ndiamenyaga na ndari na kiheo thiini wakwa no Ngai ni anyonirie njira Bwana sifiwe ni hakinyaga handu ngarikira riu hakinya ni hau we wi muini wina nyimbo ciaku mabuku-ini tiga guikara hau tukore haria Githurai 44 Kasmat Supermarket hau ngoro 3rd floor room number G20 ni tuguthondekera nyimbo ciaku tukurekondere nyimbo ciaku wega na tukurutire video njega na Ngai wa muoyo ni agukurathima utucerere haria na Ngai ni agugwika maundu mega. Thank you muno. Ni 44 kana 45? Ni 44 above Kasmat Supermarket. Oh, sawa sawa. Na nindi ndicera muci ucio nikio ngiorereria wega uguo. Na riu tukirikireria nyimbo ici ciaku hihi tungicionaku korwo mundu no wende kwirorera nyimbo ciakwa ni uguciona YouTube uthio search Zippy Kim ni ukona nyimbo ciakwa ciothe hau iria nyinite na Facebook yakwa ni ngoragwo na account itagwo Zippy Kim ni ukona nyimbo ciakwa ciothe na kundu kungi kuingi ni ukukora CD ciakwa wenda no ungore haria studio ni ngukunengera tondu ni nyendaga mundu ateithia andu muno ni nyendete mundu endete guteithania ri ndu cio ni ukoragwo thiini wakwa ri hihi mundu angiuka na
mathina meho matiganite we ena wini ena wendi wa kuina muno no ni araiga atiriri ni ona ndingionera ngiri 10 cie hamwe mundu ucio no umuteithie okay ndugakue ngoro ona korwo wina ithatu inya ukatwambie wira ithuĩ tutiroraga muigana wa mbia ciaku woka twaria nawe wega watwira uria uhuana we do understand na nitukoragwo na marihi ma o kahora wambia wira ukarihaga wona ngiri 2 ithatu inya ngai ni ukaga na kiundu giake agakurathima na ciothe so ndugakue ngoro ati tondu nduri na mbia ciothe ukatu nitukwaria tuiguane wega itana kurekereria na itana kwira utehe namba ya thimu ri tutigetio ndeke imwe ri nijui wi hakuhe gukorwo gi celebrate mwaka umwe yeah sure nduri kuraihu no ni nani ndira celebrate miaka 20 yeah ndira celebrate miaka 20 undu ria andu ingi mataretikia no ndiramera ni nyinite miaka 1 2 3 nginya 20 na ngagikenera Ngai muno ni tondu wa kunginyeria hau anginyetie Jehova na ucio ni utugi wa Ngai koguo ni ndiaiga ati arata akwa ndirameta mweri 24 wa November haya Blue Springs ndina habari yo muno na habari yo ni ndagwitira ha mitambo-ini ugiuka no ngene ukirathimia andu na rwimbo na tukirikiriria hihi nigetha tuhe namba ya thimu kuri andu eri atatu uguo ngienda kugeithia no njete kugeithia my mom ekuria Matara niguo ageithike hari ari ni njui aranjindurira muno my dad ekuria Western Webuye haria hothe ari ageithike my brother ari oku Webuye my sister and brothers all the haria mari mageithike na timu yothe ya Sefix Media ni ndimwendete muno na mugeithike haria hothe muri ona ni itana uma studio haria date 15 that is on Sunday ni ndamwarika inyuothe 15 Sunday yeah niguo ndira launch rwimbo ru rwakwa ni kumenya niguo na galaunchira haria mwihoko wa hituka kwa jeshi uge wigirwo Kilonzo ku nikuo ga launchira rwimbo rwakwa kanitha-ini wa Pastor Jeremia na githike haria ari ndimwendete muno tondu anyitagirira muno mwi karibu sana ona ni ndakwarika muno na gitio kinene muno ingikamuona nigakena muno ni date 15 on Sunday yeah ugienda kunyikinyira kana direction no unyite na namba eno 0710 486 907 0710 486 907 na ugienda gutucerera no uhure na beno ya ofisi uhurire kana uhure na beno ya ofisi ni 0714 692 442 no uhurire kana uhure na beo ndakuhe thutha ni 0714 692 442 tucerere na Ngai wa moyo ni aguturathima thengi muno ni ndakena ni tondu wa guka guko wa Eko TV na kanya kangi koneka no ndigwita ndioka kaingi kana ukigwa ni ukwenda gucera karibu mirango ni mihingure ndiriceraga muno ri guku ndiriokaga muno niguo wacoka Githurai ungeithanirie na karibu tena oguo ndakwira thank you very much na wire Jose ni thank you tondu wa wira mwega na tukirikiriria ni gutuhingira na rwimbo rwitagwo mihitwa ndamba ndarikia ni ngukurekereria nigetha utuhingire na rwimbo rwitagwo mihitwa mwiroreri tugathi na mbere na tabarira ya gukenga kengania ndirĩ kundu thiete ndĩrĩ o guku ni tondu ni nguingira thiini wa gicunji gĩa gatatu koguo mundu ndirarekereria ni mundu gwitwo Zipi nigetha acoke wira-ini no atanagithie ni egutuhingira na rwimbo rwitwo mihitwa karibu Ifura imwe itamwitwa wake hari Ngai inda riria uteirwo thu ciake ni Jehova nake Ngai akire ifura imwe arute mũrũwe uria wamumwe nigetha tuike igongona Ngai oyo tithagia andu aku ni twaguthaitha tugotithagie Ngai kurumagia mihitwa itu iria twita mbere yaku Ngai na aria araika
Ngai tũhotithagie kũhingia mĩhĩtwa itũ. Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ.